Thutha wa ciumia cia uthuthuria na gwikwanirwo kurumirira kuhithuka gwa ciiko cia ngukumio ya mabilioni ma mbeca cia muingi. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni atumukite rita ria mbere akiruta mukaana kuri aria othe mekunyitikana na mahitia. We are no longer going to tolerate in our country unethical people. Akiaria hindi ya kuheana bathi kuri arutwo a thukuru wa Kenya High, President augite rita riri gutire mundu wikuruhanĩtie na ungumania kwĩrisha guoko kwa watho. You need to understand that responsibility is a responsibility to serve and not to be served. Miario na President agiuka kurumirira makaya ma Akenya na atongoria aingĩ kumuthingata kuingĩrĩra ũndũ nĩguo kuhũrana na ngukumio. Kuona rĩtwa rĩake nĩrĩo rĩ mũhari-inĩ wa kũhakwo ndoro wona auma wathani-inĩ. Your Excellency, we cannot continue like this as a country. Hata legacy ya Jubilee inaharibiwa na hawa watu wa NYS. Hatuwezi amuka kila siku tukitana na wa television saa moja ile story inaanza ni wizi wa NYS. Mheshimiwa Rais pamoja na naibu wake William Ruto, please, we need to rein in on corrupt cartels kwa sababu wanaumiza nchi yetu. Kwaga kuohano nigetha corruption yenyihanyihe ona korwo ndiguthirari. By 2022 digwiciria ne hegũkorwo na legacy. Mĩario ĩno yonekete kuongerera ũrugarĩ honge cia ũthuthuria na ĩrĩa ya thitango cia muingi. Gwĩka mĩtũkĩ na gũtigĩrĩra arĩa othe maungumitie kigina kĩa muingi nĩ mang'ethanĩrwo nao kiwatho. Kũrĩ Akenya magĩte mwĩhoko atĩ ikinya rĩa kiwatho nĩ rĩgũtacũkĩria arĩa othe maiyĩte mũgarũ na hau kabere kũrĩa marekagĩrĩrio na njĩra ya kĩriga. Ethics is not about being given positions of authority like these girls behind me. But it is how they use that position of authority. Do they use that position of authority to enhance their own prestige in school, or do they use that position of authority to enhance the welfare of those that they lead? Guku President akirutira mukaana aria othe mekunyitikana maungumitie kigina kia muingi. Aingĩ mataũkĩtwo nĩ mũrũgamo ũteithĩrĩria rĩa President gũthaitĩra kũhanĩka gwa ciiko cia ngukumio na iria ciagũmĩrĩte itĩna rĩake rĩa mbere rĩa wathani. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.